Ni itura ria Block 10 Kinare kaunti-ini ya Kiambu kuria turacemania na Susan Waithira uria ni mutumi wa burana na ngũbia cia ciana ona thengia ya gukorwo ari na wathe wa kuona na tukienda kumenya uria atumaga burana icio. No tukiingira gwake mucii mwiroreri witikie kana urege turamukora ari mugunda-ini gwake. Susan ateire uhoti wa kuona ari na ukuru wa miaka 8 kuria atangiathomeire thukuru iria kwina kwao mucii. Thutha ucio ni atwarirwo thukuru ya andu aria makoragwo na mawathe Thika School for the Blind na arikia kirathi giake gia 8 agithie thukuru wa gutuma wa Likoni Girls Center mwena wa Mombatha. Ndakinya miaka 8 maitho makirehe thina, koguo ni ndoirwo ni muciari, ndarikia kwa treatwo ngirema ngitwarwo Thika. Kuu ni kwa thomeire Thika School for the Blind. Kuona ndangihota gukurana ndigi ici ni cia rangi uriku, agatutariria uria muriu akoretwo uteithio munene wira-ini wake. Wona ndigi ciakwa cioka ri, akorwo ruma black na ruru rungi red ri, nie ni ngwirwo ni Charles mwana wakwa uyu witagwo Kimani anyitithie kana eguthia gacukuru ri, atige ni anyitithia na ni ndipakire kuria ngwiigira ati ndireta mundu ungi. Na haha agatuonia uria ekagira mbucori na burana mahua. Na tondu andu aria makoragwo na mawathe ni manyararagwo, Susan agatutariria uria yukitio ni ciana ciake, andu a family yake, nginyagia andu a itura. Na wira uyu nduagaga moritu ta uria Susan aratariria. Leu ni ona machine ino yakwa ni irathondekwo maingi ukonaga mafundi ni hana no igwa nginya mbia ndikiriciro, ukonaga ri fundi ni hana fundi kawaida ni uyu arenda mbia ukumarutira ku. Leu ringi ni ciagaga ta icio cia fundi ukamipaki hau ukauga reke nyambe ngihuruke nyambe ndicirie wega riu ikinya riria ngukinya, na we thugundo ukonaga hatire ikinya tondu riri uraimo ndito ukiumire nyingi ukabegi. Giki ni githomo kinene na to kuri andu aria makoragwo na mawathe, ni kuri mundu o wothe ati kunyihanyiha kwa uhoti umwe kuongagirira ungi. Kuona Susan ndehokaga mundu ono umwe maundu-ini make mao muthenya. Nima uyu ni wira muithanu ati maundu to uria tumuonaga na maitho maitu, maundu ni uria tumuonaga thiini witu. Amu Waithira onate uhoti wake wa kuona ari kairitu ka miaka 8 ndateire muoroto wake kana kioneki giake muturire-ini. Ngiribotera Kameme TV, Chitagwo Wanjiru wa Foro.